kora gitwira makoro mena Mankush ohora Mankush diraria muno muthe ni tondu ni arairaga kuga ndina thuti ya raithi muthe diraria muno ndirathia guko yego andu maranjira Mankush yaugire na thuti ya raithi naguo to na thuti yo tariria ciokanirie na Orengo ciakwa ciokaga yakwa na Orengo twitagia hindi imwe nake Mankush okiuge ni ya raithi. Okay, tugira thini wa tati na nigetha tukorwo tugikiurania uria maundu magiikarite na tugukorwo tugikwira tugukorwo twina Eric Ragaro ara na ero no nginya ukorwo kimenyerera wega Eric Ragaro no ni muteti na tugukorwo na muno makiria nyitaga baba baru na tugo twina Boniface Nyamu uyu no wakiri nake no muteti mwena wake ni kuigwa tugithie na mbere no we no amwe no uge wa DP muno makiria ndamonete kuria Karen ni tugo tukiari icio tugithie na mbere na dereti kogwo tare kuria marigu Eric gunyiti ogeni muno makiria na ndimunyite mwena Nyamu na nigethe mwe kwa tugo tukigira thini wa dereti ni no mbere nene go negere kanya nigethe ogithie mwiroreri wa Kameme haria hothe aruma Kenya ngima na aria muno aitwa kuma kuria mera Githumo na ni nguhope muthenya umwe andu a Githumo no makeigua uria njigua angiko no njarie Gikuyu wega u na ni ngwenda tunyitanire hamwe tutete turore niki tungithondeka bururi na tucoke turore niki twahenagio na niki twanahenio muno andu a Kirima gutura mwiritwe ati muthuri ti Raila Odinga te ndangiathana ni mugwikira thuari muthi na nginyira nie tondu ni munene wakwa ni hana ta ndina nginyira ni hana ta jeheirwo ni maica ndona uria njigana nĩngwenda kũgeithia andũ atatũ mũno hena mũtumia ũranjĩrire ndĩmũgeithie etagwo Nina kũrĩa Thĩka, Harrison Joe electrician wa Thĩka bado na Simon mũrĩmi wa kuma Meru. Acio nĩ arĩa manyitanagĩra nani harĩa hothe maruma no koja gĩkundi na kĩo gĩothe. Thank you. Na nĩwaragia nginya kũrĩa kwanyu biũ na nĩ ngũmagĩria njokanya na wa makre kanyakla an Kameme kae mondo wa uo waneka wanyalo so piny kanyakla nikech kanya wacho wachni gdhoni to jogi mana jowa erokamano uru kanyakla kanyakla ego ni kwathia tunyitanire hamwe kanyakla ni turi othe hamwe mo karejo na oigaga tugul tugul ya thank you kanyakira leo ugo ni maundu magikarite Eric na no akigwa oege koyo toria akiwe kiruo na no akigwa no ri aragi giteo gitoro giwe aragi kanyaka aragi thiririkia thank you no kama makia wakiri karibu sana na ngunegererie kanya nigetho githie mwiroreri asanti sana mwiroreri wa Kameme TV karibu sana tuge na direct ino na nyambagirira na kukinya ngeithi tondu kuma kuria Kamuru ukerwa itauni uthie siweji uthie Coka Rwai uthie kuria gwitagwo Njiro Mwiki Santoni tuthiete uguo andu acio othe amaji mazuri nao ni manjirie njoke ngugeithie atondu gia gukinyia ngeithi waine ndainuka kathara-ine mathia kuhura haro ya kiriari ya hehori ni ndakinya ngeithi icio otherwise ndakena muno twina kahinda tutonanite no ni tugukirunga ciote tumenye uria bururi urathi njira gukuona kere ni kimuraruga ku atiriri atongoria ri no nginya maikare makiaranagiria tariu ona a ODM na NASA na andu akieleweke ri tariu ira marari gatanga na ni hega ni kihoto kiao koguo atongoria no nginya maikare makiaranagiria makimenyaga bururi ni urathie wega kana ndurathie wega nigetha hari utarathie wega ri tukaria ithu tukorwo tuhetwo mugambo munene gukira andu aria angĩ ringi mundu wina kuria gicagi North Eastern kana Kirinyaga kana kuria gathara-ine thiini koguo mugambo witu ri ndwagio ni gukorwo gituteithio ithuĩ turi aiki wagio ni gukorwo giteithia nginya mundu ucio wina hau uguo koguo Keren ri twathiete consult na ni tuthiangaga icio ni iria ni mbica iria wonire muthenya ucio ni tuthiangaga mangi utonaga nginya mbica ni Eric Nyamoruga kwaria ti gutua cira na kwaria ni kuiguana Eric Nyamoruga ni mathia gukwirora uria bururi uikarite na uria urakegariura na ndona ngatheti ya People Daily karatathi gakeri rakiuga kuri na gicunje kinene muno makiria kiroiga ati bururi uyu ndurathie na njira iria yagireire gicunje kiria kinene ta 70% kiroiga bururi uyu ndurathie na njira iria yagireire gicunje ta 12 tu nikio kiroiga turi ni tuthiete wega tutithiete uru we urona atia gicunje kinene gya 70% ni gicunje kiria kirona bururi ndurathie wega kuringana na muhuko wao kuringana na uria kuhana na
70% iyo ri he hindi statistic yo imete ikuiga gicunje gia 40% kiroiga bururi ndurathi wega gwatuika gicunje gia 30 kirathi wega na kiu kingi gitiui no anyita guthia ugicenjagia thaa ici gutirathi wega niki gutirathi wega ni undu na nigukuhe reason ya mbere gutire na mbia mihuko-ini ciana ni irahingite thukuru irahinga na thikũ 10 thikũ 10 ciana ni ciacoka thukuru muico wa mweri ni ciagicoka thukuru mucara wothe wa mweri wathie ku thukuru wathie thukuru ni uririha nyumba ni mukuria mweri ugithi guthira no ngiri ni mahinga ringi nona koguo mwaka uyu ni mwaka muritu na nitwerirwo ti mwaka muhuthu no tuko tugiciria economy thukitio ni ithui aca he maundu mamwe tugaga matutinge control o ni muteti na ni wakiri tutingehota go control kindu gitagwo prices ciake cia maguta makontrolago international ne OPEC nona maguta magwa mathia makagwa muno no kiria tungika ni riri na hau niho ndirarĩrĩria muno kindu tungika ni riri turore uria tungi minimize kindu gitagwo productivity ya indo iria twi nacio na tucokie bururi ucoke go produce indo citu netha tutongie bururi witu aya urona bururi thiete na mbere na njira hana atia reke ngwire atiriri uigwa andu makiuga ni 72-74% marauga ati bururi nduthiete ora kwagiriire ni ngwitikania nake njugi atiriri kira kiratuma uigwe andu aingi especially andu anini young people na andu aya mararera mena twana thukuru uguo mara kirio kiratuma uigwe makiuga bururi ndurathie wega ri ni gukorwo muhuko ri nduri kanyamu no ruari umenye urugari wa mundu kwanza especially mundu rume umaga muhuko oikia guoko uguo waigwa hena mite 10 uguo urahutia ri ukamenya wi sawa riu njugi atiriri kira kiratuma uigwe andu makiuga thirikari ndirathie ura kwagiriire ri ti ati thirikari no ya Uhuru wa Kenyatta ndiraruta wira wira ni irutite in fact yongerwa kiruta mabarabara ri thino wa president aria othe tukoragwo nao gutiri president wakite mabara maingi ta Uhuru no thino rokira riri project citu ciothe cia bia irakorwo cia bia nyingi na tutirenda tu project tunini twa gwikia bia mihuko koguo korwo ni ndaraga thirikari kana korwo thirikari ino ni yakwa uria ingika bia ici cia development ciothe itingithie kira twitaga capital intensive projects ati guthie barabara ya gwaka bilioni 100 kana bilioni 60 ni twethe tu project tunini ona muno twa manufacturing ni tugu-create mawira mbeu njithi na andu aya mararera makorwo na mbia muhuko na nginya andu aria turahota gutinia igoti makorwo mari aingi nigetha tutige gukomba muno mbia ciumage guku tondu uria wina tax base nene no gukorwo na revenue inene locally utagutinda ukiamba gukomba koguo no nginya twethe uria mundu uyu wi haha thi ugikia bia muhuko na nikio igwa tukimwira uhoro wa bottom up na nyu mugatuhura ni tukwaria cia bottoms up ni tugithie na mbere to misira kiumiria kuria mwena wa Murang'a no ni ngwendaga o ndagika imwe tu tutekwaria muno turekera tathi ga gatandatu na kuratuika kambe yanyu thaici ati ni bara irarwo kuria kwa Tanga na muno makiria ni icigo tondu kuratuika kuri na andu amwe maroiga munini wa president William Ruto ni agirirwo gwetha munini wake thiini wa gicigo kia Mount Kenya na ni kuri aria angi munyitaga mbaru kuma icigo iria igita Nyanza na Western na muroiga Mount Kenya ni athanite ihinda inene muno makiria ni twethe mundu ungi kuma gicigo kingi ni tutigane na gicigo kia Mount Kenya ithu 2022 maina kihumo tutiretha mundu wa gicigo fulani turetha mutongoria in the name of a president na mutongoria in the name of a deputy president angikorwo mutongoria ucio angioneka Nyanza tutire na thina angikorwo mutongoria ucio angioneka Mount Kenya onakorwo twina ungi wa Mount Kenya utire na thina tondu no tukorwo kengwire no tukorwo na mutongoria Mount Kenya na akorwo ndarateithia na no tukorwo na mutongoria umite Rift Valley kana Nyanza kana Western na akorwo ni arateithia andu othe a bururi so kiria turetha ti mutongoria wa kuma gicigo fulani ni mutongoria ungiteithia bururi no angikioneka Mount Kenya niguo turauga ri why not Mount Kenya ni region yote ri ingi eni Eric no jere my brother ni aragorera kiuria kiu na ndari honest to woria wega kwina ngayukano na kwina bara mwena wao wa gwethao deputy wao wa Ruto na andu aingi marenda makorwo moimite Mount Kenya ni ngukwira for a fact ati Mount Kenya ni kuga Meru Embu othe aria makoko witagwo Ngema community othe mena
capability ya gukorwo deputy na mena namba cia gukorwo ni deputy. Politics ya Kenya ni numbers. Ndongiuga namba mutirenda namba riu muheane kwi miji kenda muthie gwetha kura 200,000 mutigite milioni 4. The fact is deputy akoima Mount Kenya wa Ruto. Thina wiriri akoimako. No ngwire he andu matanyitwo gukorwo magabuata Ruto. Mundu wa mbere njiguite akigwetwo hau ni Mithika. Wa kere niwe wa Meru etagwo uyu senator wa Meru Kindiki. Kwina Mithika, kwina Kindiki, kwina Muthuriti Kionjuri. Ne njiguite ritwa ria Kabogo. No Kabogo ndakire ku, no ne njiguite no nginya ukorwo ukigua thi uria kurathi nona. No ngwire o kuria akoya mundu ko ni agate kundu kungi netako ta Western Region. Oenda kunjira Halwale ni agaikara nginya last day. Kiu ni kiuria ingiuria. Na no enda kunjira Halwale ni agaikara nja ringi. Ona ena andu ni andu igana maga sustain kuma Dithemba tondu Dithemba yugitwo no nginya ukorwo we a part of a certain political party 8 months before githurano. Ni andu igana magaikara nja mieri 8 matekuheo nginya mucara tondu matigakirehwo tondu ni magako mandikite marua ona mwakiri mandikite tu political party makandikira bunge ati andu ni mathama kiama tondu 8 months election gutingigiko election ri bia ciaku ni cirugamagio. Ni andu igana maikara nja mieri 8 kenda matare nginya ciringi muhuko na hindo niguo campaign yukite nomination na kiria hau niho kigeranio kiri na hau niho andu aingi marorete. Wa kere ni no ngwire ithuĩ ta andu a ODM na NASA ithuĩ tutiragayukana niguo gwakanite mwaki Eric no ukiuga mutiragayukana iko NASA tha ici no ngwire 8 months before election no nginya mukorwo muthondeke another organization. Koguo nyumbere ya tene no nginya mwehere na no nginya muthondeke how to get out from a former house negetha muthondeke another house. 8 months before election you have 1 to form a coalition, 2 to be a member of a certain political party. Mutingethina NASA nginya Dithemba mugayukane Dithemba. How will you check and balances mukarikia ri? Koguo ni hindi turayaherania na ti kumomorana na no ngwire tutirahera na gikuyu giki muroiga ti kia Raila. Ni ndirakwira nginya deputy ekuma Mount Kenya. Aya sawa atiriri ndagika imwe hese inyiuga atiriri ati rimwe nyungu ri ni itaga birika njiru itekwona yo ni njiru makiria. Riu andu aya NASA magitwira ati ithu ni tugayokanite ni undu wa DP ri o nginya presidential candidate matire tondu kwina Raila, kwina Kalonzo, kwina Mudavadi na kwina Wetangula na ngenge matiramenya no nginya presidential candidate. Gwire atiriri ni mani kurerwo Rigathi, Moses Kuria, Kindiki ciothe no ni possible running mate na ni andu qualified gutwika running mate. No urona ta kwina haro ti haro itago sibling rivalry ati wina ciana ithatu kihumo we ni uwi rimwe ni cidanagira remote no tikuga ati ciana ciaku kana tikuga ati mucio waku wina thina. Koguo ino ni democracy na ithuĩ twita mwena uyu mugitwita Tanga ri ni twitikitie democracy muno. Reke andu me position ni tukurora mundu ule best suited. Me position yo tamukahota kuiganiria tuge muikari wa Mount Kenya we oi okorere president ethini wa gite kia deputy president na ni gwatwika riu natiga bare no iguku mucie ya Rigathi na Kuria atiaca ti uhoro wa Kionjuri kana uhoro wao no ni uhoro wigie ndurire iria ingi na ciro igatirire agikorwo munini wa president ekuma Mount Kenya ri ona ithu tutingihota kwira andu aitu maume thutha DP ni tondu niki turakiona no menya atiriri ona twa kumuruta Mount Kenya ona tumurute region ingi ri kumo region ino imwe koguo gutire hindi ungikorwo na DP eri kana tatu. DP no nginya akauma region imwe na kindu kira kina bata tura tukugite mbere ni mundu ungiruta wira mundu wina national outlook ti mundu mukabira tondu hau niho tuhitagiria na riu ithu turuga twita UDA ni tukinyite handu tutiguthaka siasa cia ukabira ringi kana cia region kana cia race kana cia gender tuguthaka siasa cia mwananchi owethi na mwananchi owethi gutiramakania kana ni mujaruo kana ni muikamba kana ni mugikuyu bora turaria ruga ino imwe tondu ithuĩ tuĩ kabira na igĩrĩ Kenya aria mena cio na aria matari nacio na acio mena cio marutire ku amwe nĩ gũtũkonya matũkonyire ni no ngwire for example ni ndire nacio na ndire ũru
no ndoimire ku ni ndihetwo ni kwirutira na gwathikira na guthoma na gwiciria na kuona haria ndama ingiuma ukamifuata no anyita ndungiikara thi igukore reke ngwire thina wa andu aya ni kuhe andu a mwena witu kana andu a Kenya maheni bottom up ndikoragwo economy economy ndikoragwo bottom up kiria gikoragwo ke bottom up ni riria government iraruta wira na mwananchi agirwo kugucia etagwo pull ti push ti mundu iguru askume ni go pull ithuĩ twĩthĩ tũpulaga atia no anyita tũpulaga rĩrĩa twĩna atongoria aitũ tũkamera atĩrĩrĩ haha nĩ tũrenda bara ũyũ akoima haha agathiĩ kwa ministry ya roads agapush nĩkĩo ũiguaga article 1 power vested to the no anyita ũcio agathi gũtwarĩria akarehe bara ĩyo rĩ nĩ kũ open nĩ gũthondeka na ĩkũhingũra area ĩmwe yahingũra hau thogora wa mũgũnda nĩ wambata access ya gũtwara productivity mathoko-inĩ nĩ yeka atĩa andũ nĩ mambia gũtonga ĩyo nĩyo njugaga pool no bottom up ĩrĩa maroiga nĩ rĩrĩ na nĩ njiguĩte mũnene wa Ruto akiuga egũthi oye 100 o mũndũ mũnini aheo 100 hura mathabu maya brother itana hura ri na nĩ matige maheni it's very painful kuhenia mundu nĩ tondu nĩ urenda kura twarie ma reke tuingire thĩinĩ wa Murang'a na nigetha tukorwo tukiona maundu macio na tondu okay aya kiambe urikie point yo uroige 100 aya reke ndimunege nigetha ngumuria 100 ri ndukioe andu hoya mathabu wina andu 100,000 athini pio moeri joni ciothe maheo mundu 100 icio nĩ mbia cigana nĩ bilioni 1 nona bilioni 1 ri wa magaira ri ni wa mathondekera uria megwika ati ndukahe mundu mbia thondeka policy ni urona for example MP wa Gladys Wanga athire agikorwo ni aini makimwira twina thina akiuga atiriri ni ndingimuteithia na mbia ngoya karatathi gaka njikare na lawyers a bunge tuthondeke ga policy ndigatware bunge geko atia gatina rehe mbia mihuko-inĩ ya kiria ya ini ĩyo nĩyo bottom up no ti ndukanengere mundu mbia ni ona ndingĩenda kuheo mbia tathikĩria right of reply andũ aya nĩ maratuonia ũndũ ũmwe maratinda makĩarĩria ũhoro wa bottom up na nĩ itũ koguo nĩ kuona nĩ ithuĩ nĩ tũra set agenda na nĩ ũndũ mwega njoke ndĩmere matira understand tũramenya atĩ tukiuga bottom up turauga atĩrĩrĩ for example kaũndũ basic mũno unda ĩyo ya thirikari constituency tũrĩ meheaga CDF na tugacoka tukamehe mbia cia biashara nini equivalent to ta CDF mbia ici tithia kundu kungi ithia mundu ule wina biashara kanini haria mama mboga no racina mbembe haria uguo no rachomeria haria uguo tukamwe kaloni akorwo racinaga mbaro 2 ukahota gucinira mbaro 5 economy yaku improve kuma hari eri roni kaundu basic roni rwa youth fund ri rutiheanagwo ona no andu ethe na ndia matari mbia youth fund ri mako mena mbia ungithika sarani gwakwa reke ngorie matiheagwo mbia ungithika sarani kuria nyumite ri ungithika sarani kuria nyumite uri andu uri mwana kana airetu uhoro wa youth fund kana uri atumia uhoro wa women fund ri ona matimenyaga tondu abothikiriria ndekie tondu procedures ya ku access youth fund na women fund ri ni so bureaucratic ina ma process manene irabatara maundu maingi nginya mundu athiaga wakinya kuota ya process ri uka give up ukugania ndo ya moko iguru tondu handu ikoro si simple ikoro ihana ota bengi kana igakorwo na cina process ine na gukira bengi riu makinyaga handu maka give up riu turauga tuku simplify the process nigetha mundu uria wi haria athiri ona akiateithike mbia cia bururi wa Kenya ri itige gukorwo iteithagio mundu uyu haria iguru uri urahota guthia koya tenda akarehwo bilioni 5 no nguhe anja yake simple he group wi haria Ruiru ukiingira Ruiru junction etagwo Kamagira ri makona car wash magire car wash ino atia hena muthuri wi Ruiru etagwo John Gitau niwe urugamirire youth fund Kiambu John Gitau ri na ndogo guo tondu niguo athire akimateithia tunyitanire tugithie tukia ugoroiga makeheo youth fund maheo youth fund mekire atia magithi makioya kioro kia bus stage magithondeka wega cioro iria ciari thoku turia ciakoragwo cia Nairobi magithondeka wega makiambia go charge magithondeka magithi makioya car wash makigura nduthi ya kuhura mai na ki
imwana icio na nĩ my brothers rĩ nĩ mehereire poverty. Yes, Nona yes. na rĩu ĩyo nĩyo ĩtagwo bottom up na tũtiaragia rĩu ĩno yanyu rĩu inyuĩ nĩ kũnegena tondũ nĩ kũhenia mũrahenia andũ mũkũmahe mbia ti kũmahe mbia come with a project. Okay, reke tuthie nĩ ũkorwo gĩtũtarĩria rĩngĩ wega ũrĩa nĩ understand bottom up. No rĩu ũrĩa mĩtarĩria wega ũrĩa Ruiru ĩraruta wĩra. Niĩ ndamwĩra youth fund ĩrĩa ararega nĩ group ĩmwe ndamwĩra youth fund tũrenda group nyingĩ Kenya rĩu ithiĩ njĩra ĩyo. No nĩkĩ kĩragiria twĩke guo tarũ nĩahena ngerekano ya ũrĩa mbeca koguo mbeca ciĩkuo nginya thaa ici tũra to nginya tweterere nĩgetha tukoya mbeca icio. Mũria Ruto nĩkĩ areka nao Ruto nĩwe deputy wa Kenya thirikari-inĩ nĩo mathondekire youth fund nĩkĩ arenda kũnjĩra nĩ agũthondeka better thina nĩrĩ no thikĩrĩria na nĩkĩ thina nĩrĩ wa youth fund na women fund Kenya mwacoki thina wa youth fund na women fund nĩ ũmwe nĩngũkwĩra he kĩndũ gĩtagwo nĩ centralized na he kĩndũ gĩtagwo devolved nĩwanyita rĩu rĩ youth fund rĩ yothe ihana Nairobi nĩwanyita nginya mũndũ abothikĩrĩrie nginya mũndũ ũrenda ku apply youth fund ne Mandera ri no nginya ri apply form icio no nginya ire kinya gũkũ headquarter nĩwanyita rĩu mũndũ headquarter rĩ arimenya atĩ mathĩna mekĩrĩnyaga na Kasarani na Moyale rĩu tukauga atĩrĩrĩ bottom up rĩ mũmbunge wa kũu arĩheagwo CDF mwanya na akaheo mbia cia biacara ici nini tondũ wewe mũmbunge wa Murang'a rĩ na ndĩ mũmbunge wa Kasarani rĩ niĩ nĩ njũĩ mathĩna ma andũ akwa na ngĩka campaign rĩ manifesto yakwa rĩ nĩndĩramenya ũrĩa yarĩ no ndũngĩtwĩra mũndũ aikarĩte harĩa apa hiro ati nuo kuheana mbia cia youth fund bũrũri mũgima ndangĩmenya mathĩna ma atumia me moya kũrĩa ũguo kana kũrĩa gwitũ. My answer is youth fund nĩ devolved na mũndũ ũgwĩtwo John Gĩtaũ nĩ mũruti wa wĩra wa Kiambu County ti wa Nairobi. Youth fund yũkaga Kiambu as a kiti harĩa rĩ youth magoka kũhoya mbia makaheo in their county matiokaga Nairobi. Let me tell you bro, you guys have to be honest with Kenya. Second that ngirikia reke ngwire to nĩ njũĩ wewe mũndũ mwega na nĩwenda kũrũgama gĩtĩ gĩa Ruiru wathiĩ gwĩka campaign ukiraga youth ati mbia cia youth fund ciĩ kũu na ciĩ readily available ati no macione nĩ kũrega manarega ũciĩka ati ukagwa kĩroko tondũ that is not the reality on the ground. Reality nĩ ati process ni very complicated ona kũnyita agree komine thĩna. Aya reke tũkinyire hau nĩ tondũ rĩu ha hena maũndũ maita meri hena Eric aruga ena mũndũ oĩ ena andũ monete mbeca icio wakiri na kiaruga ndeto ici no tire handu ikoretwo ikiruta wira ikoretwo ikirehe thina biu we woni waku ni uriko anageria ku apply mbeca ici ringi ni mutaratara uriko we wanateithika ni ati awekire ikorwo giteithika ni utati uria turaingira thini waguo nigetha tukorwo tukiaria ma ni kwaria ma muthenya umuthi ni tuigirire ndeto metha-ini na nigetha turania ikorwo tutigwota gwika umuthi ni ati atugeka matuko macio meguka angikorwo ni turemetwo ni gwika umuthi ri ni mogaruruku mariko macio marabatarania nigetha tutigirire ati tutina cokera mahitia maria mari kuo umuthi matuko maria meguka tukirania Facebook Kameme TV Kenya Twitter Kameme TV Kenya thini wa Facebook yako ni maina kiumo no brand nyambe ngũririkanie ciĩgiĩ Penta Mabati Factory ĩno nĩ kambuni ĩrĩa hetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wĩigithia wa real estate na ĩgatongoria kaheo kĩheo kĩa Excellence Award 2019 ĩta the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya yothe. Mabati ma Penta nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ mena warranty ya mĩaka 15 harĩ geja 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ geja 30 na matihunyũkaga mena mĩthemba ĩtiganĩte ta Penta tile, Penta long tile, Penta box, Penta curve na corrugated na mokana marangi matiganĩte na mathondeka mabati na ũraihu ũrĩa kwenda wa mahe gĩthimi na thutha thikũ inya waheana oda yaku magakũrehera mabati nginya gwaku nja. Rĩha 50% deposit icio ingĩrehe makinya mabati gwaku ningĩ no ũrĩhe kahora na installment waringa kũrĩha makũrehera mabati thĩinĩ wa gwaku nja. Mahũrĩre thimũ kũgerera 0700 883399 0700 883399 kana 0711 883399 0711 883399 ningĩ no mandĩkĩra email kũgerera sales@pentamabati-factory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta, arena Penta na nigetha makunengerie mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ na ndũgũthũmbũka nĩ tondũ wa transport. Oho kũmenyithia tũgĩcokereria thĩinĩ wa Jaza nĩ gũkũ na 60 na 100 na andũ 10 ya mbere nĩ maranengererio o mũndũ ngiri ũgwĩka atĩa thimũ-inĩ yaku na ihenya M-Pesa paybill number wĩkĩre 8249 8249 akaunti nĩ marege kiugo Jaza ũtũmĩgana rĩmwe nĩ gũkũne 100 kana 60 paybill number 8249 akaunti nĩ Jaza ũtũmĩgana rĩmwe nĩ gũkũne 60 kũrĩ ũkũinũka na 100 na andũ 10 ya mbere
nĩ magũkorwo makinengererio ciringi ngiri tuthiĩte na mbere na gũcira twĩna Eric na nĩ mũteti twĩna Nyamũ nake nĩ mũteti na nĩ wakiri tũramũrĩka maũndũ matiganĩte na tũkwamba kũhiũka kũrĩa mwena wa Gatanga na nigetha tukorwo tugikĩigua marĩa marakĩiguithanĩirio no nĩ tũgũcoka nĩ tondũ ũhoro ũyũ wa bottoms up nĩ ũrehete thĩna nĩ tũkũ-understand ũmũthĩ na hena maũndũ tũgĩkorwo tũkĩũrania wakiri nĩ tondũ angĩkorwo rĩngĩ maũndũ me thĩinĩ wa thirikari cia kaunti no tũranie no ũmaĩrĩirie na no ũrarega gũkorwo agĩkinyĩria a Kenya ũtungata ũrĩa ũkĩmabatie no mbere nene kũrĩa Gatanga nĩ kwena gĩikaro na mũcemanio mũnene mũno makĩria kũrĩa Raila Odinga arekinyĩtie na atongoria matiganĩte arĩa mamũnyitaga mbaru na njĩra nene na arakorire itanga cia kũrĩa Mũrang'a cikarĩire itĩ na atongoria na marakorwo makĩiguithania maũndũ-inĩ matiganĩte tuigue mĩario. Sisi hapo mbeleni hatungekaa karibu na wewe, tumekutukana miaka mingi, tumefanya mambo, tumesema mambo yako mengi mabaya miaka mingi, mpaka watu wanasema nyinyi mumetukana Raila miaka hii, sasa mtamsafisha namna gani? Mungu atamsafisha. We know there are people who are coming into Central Kenya with handouts. Sisi tungetaka kusema na kuwaambia hivi, sisi watu wa Mlima Kenya tunajua kujifanyia kazi, na sisi watu wa Mount Kenya tunataka kujifanyia kazi, hatutaki handouts. And this is a clear illustration of what should be done in Mount Kenya. Tembea Central. Uliona wakati ulikuja Nyeri, tulikukaribisha. Hapa Murang'a umekaribishwa vizuri. Tunataka utembee pembe zote za hapa Central. Sisi tutaangalia ile upande ambayo tutakuwa inaangalia watu wa Mlima Kenya, na sisi tunajua vile ambao tutapewa direction na president, vile amesimama katika upande wa handshake. Tunajua yeye anajua kile sisi ambayo hatujui. Saa ingine kuja lala huko, enda kanisa Gatanga, zunguka watu wa kuone hapa Mlima Kenya, ili watu wajue hii jamba ni jamba ya muthemba ũrĩkũ. Tukiangalia timu nyingine, Your Excellency, naona ni wakora tu. Ukiangalia pande hii, you can see the entire business community is here. That shows a lot of confidence in your leadership. Agio na mũcemanio wa kũrĩa mwena wa Mũrang'a mũthenya wa ira na gũtuĩkaga iria ciambia kũrugĩrwo Mũrang'a nĩ ithiaga mũno no niĩ ndigũtiga ndĩroiga wakiri Nyamũ ndeto cia mũcemanio wa ira tambo gwetio kaũndũ kanini igũrũ rĩgiĩ gĩikaro kĩa ira kũrĩa Raila Odinga arakorirwo agĩthiĩ kũrĩa kwa mwonjoria SK Macharia. Kũringana o magĩtwĩra rĩ maratwĩra marathiaga atĩ function ya aini no kũringana niĩ ndathoma between the lines urari more than mũcemanio wa aini, urari mũcemanio wa ũteti wa kwendorse Raila Odinga. Ithuĩ tukamera atĩrĩrĩ, ithuĩ tutirĩ na thĩna, andũ a Mount Kenya nĩ andũ a thayũ, andũ a Mount Kenya nĩ andũ mathikagĩrĩria, koguo Raila Odinga nĩ welcome Mount Kenya ahoe kura ta mũndũ ũrĩa ũngĩ. No ithuĩ nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, decision itũ nĩ twamĩkire na gũtirĩ ũndũ ũcenjetie na tutikũmwĩra ndagoka Mount Kenya tondũ ũguo nĩ ũru na democracy ĩrĩa tũrenda kũnacha. Tũrenda mũndũ akorwo nĩ aumĩte Western na nenda gũthiĩ Rift Valley kana Nyanza kana kũrĩa kũngĩ ndangĩgirio. Koguo Raila welcome Mount Kenya na to Raila, Kalonzo, Mudavadi, Ruto moke Mount Kenya. No ithuĩ ndĩrenda gũkwĩra ithuĩ twĩta andũ a Mount Kenya decision nĩ twamĩmĩkire na mũndũ gũka tũtikuga tũtingĩcenjia no gũcenjia nĩ ũndũ wĩna hinya mũno no tũconvince ire mũno. Ĩni haya rũga nyumĩta andũ a Mount Kenya nacio mararia Mount Kenya okay abonyitie ũguo Eric ona ndĩ wa Mount Kenya ũndũ ũmwe andũ magĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ Mount Kenya ti Mũgĩkũyũ tu. Nĩ njiarĩirwo kũu Mount Kenya, ngarererwo kũu, maica makwa na gwaka ona njikaraga Thĩka na Ruiru nĩ mũciĩ kũu nĩ Mount Kenya. Niĩ ndĩ Mount Kenya na ũngiuga Mount Kenya uge Gĩkũyũ nĩ ũrahĩtia, nĩ tũthiĩ Gĩthumo taũni uge Jaruo, kĩrĩa ingiuga rĩrĩ Gĩkũyũ nĩkĩo kĩingĩ but kabira ingĩ nĩ nyingĩ mũno. Koguo orĩo iga nĩ wega Raila gũka Mount Kenya tondũ niĩ mwene nĩ ndamũrehire ona tirĩ mona mũthenya ũngĩ Gĩthũrai tũkĩhũrwo na mahiga na nĩ mũndũ nyendete kũringana na maũndũ marĩa ndanamenya kũrĩ Raila kuma ndambia gũikara nake mwaka wa 2002 ngĩmũbuata na tũkĩruta wĩra nake. Kĩrĩa ingĩra Kenyans nĩ atĩ Raila nĩ mũndũ ũngĩruta wĩra, nĩ mũndũ wakĩte andũ. Raila ũyũ mũru nowe wateithirie bottom up ya mũthuri ũgwĩtwo
muthungu wa Ruiru muthungu wa Ruiru EKU ndari kindu ari jamaa hinju muno ona nyumba iria akire ni undu wa ODM akiheo giti twari nake youth league akiheo giti ni undu wa gukorwo ndahanaine na ithuĩ aheo giti ni kwari na uria riu owe kugaga Jocelyn kung'ang'anĩra ite Anyang' Nyong'o niwe wamuikĩirie giti free akiuga riu tunengei mwanake uyu ni ndiamenya ni agucoka gutugaruruka athie bottom up wingi riu ndiroria atiri bottom up no ya mwaura kana ni ya thini othe tondu riu Mwaura ti muthini koguo no Raila atakoretwo akihorirwo kĩgĩcio gatagatĩ ga bũrũri ni no njuge tondu njikarĩte gũkũ mĩaka mĩingĩ kuma ndaciarwo na nĩ ngwaria painfully ni ndĩ thukuru St George's Primary School Ruiru hau Majengo twari jaru ithano tu thukuru ngima ni Manase sister ya Manase andu atano tu thukuru ngima acio angi mari Gikuyu iyo ni 1988 the class 1 ngikura ni ndakurire na ruo ruingi muno na maundu maingi tondu tweragwo ithuĩ tũrĩ mera tutithiaga ũrĩa Gĩkũyũ gĩthiaga ndikwenda kuga hani ũranyita ithuĩ ona twagimara tugako maũndũ maingĩ na gũthekererwo koguo by the time ũrakinya 80 nĩ warĩ na ruo rũingĩ mũno nĩwanyita ndathiĩ secondary ya force nĩ ndetirwo mũhũhũ 95 96 ndarĩthie mũhũ ndahĩtũkĩte wega mũno by that time mũhũ was doing very well ndatwarirwo kũrĩa Nyanza nĩgetha rĩu jejie tondu it was actually too bad guthie kuria ni ndacenjire ngimenya andu aitu at least guka guku riu ni ndi wa Ruiru permanently but uri ngiuga ni riri indoctrination iria yari kuria miaka na miaka ateti othe marugama mahuraga Odinga tondu ni ndonire Odinga 92 ndamuonire okite Ruiru ndonire Odinga 92 ni mahuraga Odinga makahura Raila makihurwo miaka mingi koguo between 90 riu njuge 90 nginya thaa ici mundu ucio ena miaka 30 kindu ni 40 araingira mundu ucio indoctrinatwo ati mujaruo ti mwega thaa ici mundu ucio generation iyo yothe ni generation ihetwo Biblia ya kiundu kiu kumucenjia ni hinya no ni no njire andu atiriri mujaruo ndana korwo muru mujaruo niwe uheagwo mawira maria marito ngari yaku ingithuka ugutwarira mujaruo maundu maingi uguthi kwi mujaruo athukira ha guoko teti no riria waenda gwakirwo nyumba wega irungarite nyumba thaka uguthie gwetha mujaruo oko teti aya thegi wakiri ni tuigwa maundu maria marakwirwo makiario kuria ndiraigwa ta mundu gwitoka Madakiuga ni tukurumite miaka mingi muno makiria ruri tugitua kwa analyze taru nginya hindi andu marekoteti thiini wa gicigo ya Central kuri aria merega tuitu ya kiuga ngania kana ngania merega ko makiuga tutingendia Raila thiini wa Central ruri uru Raila ukoragwo ariki reke ngwire Raila ni thomete na ngamenya Raila as an individual ti mundu muru ona uguo uiguaga ati he andu maugaga ati no twikire inyathari ucio ni wana ucio ti undu wina mithingi no Raila thina taruni ngiorio thina wakwa ni riri athi podium taru aheo podium ri taru marani na podium njega muno Mount Kenya no thikiririo wega muno ndikwendwo make mistake yo ndari hau ndirari hau riu ndenda gutara arari na podium njega Mount Kenya haria Gatanga we na andu ake maheo podium ri handu menderia andu a Mount Kenya cera wai mwagio ni mutugure ithui kiria tukumurehera mararagiririo uhoro wake yothe marahura one individual itago William Ruto na reke ngwire tiga ni kumenya matamenyaga riria wathie podium uga ati ni kuhura urahura hindi ukoragwo riu ukinjaka proper hindi urahana to rahinyiriria ati ukanyitaga ni maundu mamwe nginya matari na kuria mari makorwo magigwaka riu ri turamahe platform Gatanga aya turakiuga ati reke mundu tuoneka ni ekwiredeem handu wa kwirideem ri marambirie gutwira uhoro wa mundu uyu uria corrupt ithu tutirenda kuigwa uguo turenda gutwira atiriri ino ni thoko siasa ikoragwo ithoko free market wewe ndie kiria wina kio na kawaji kuthuranaga ri niwe muguri indo icio ciothe acirora cie thoko ri uge giki na nikio ngugura ugu tiwo marekire riu ndenda ku advice Raila akorwo ni arenda kuigira Mount Kenya karibu Mount Kenya ni ya kila mtu na taru tumahiga turia twaikagio haria Githurai acio ti andu aitu tu ni tumundu tunini twarihitwo andu aitu methayo muno
ona ngikoro we ona ngikoro we ni Kamlesh Party ni oto yule watu wikire na Golden Bag woka ni tumuthikagiriria kwa muthikiririe tukamake decision ndenda kumu advice koguo tiri undu muru ungigiria Raila endeke thiini wa Central ni oke endie policy na endie policy arikia kwendia policy ri na ohe andu maturite mamudi campaignite Mount Kenya na riu muthi uyu nio mareka atia maramwendia na omoke magitwire atiriri mundu uyu hi ogutwa mwiraga ri tiguo taru for example president ri ni ukuririkana on record yake mwita kimundu kimuguruki 2013 na 2017 nake gibakiri 2007 ri nake no mari okay koguo ni a whole generation socialized yo etira ira ni muru not muru eta mundu kiupe so that would be my advice to Raila okay ediesera atige kuhura mundu for example mutongoria witu Ruto ri ni mundu witigirite Ngai ni athia kanitha na contribute harambe tiga igutheka ni mukuheo kanyo ni nyumu mugi ona mukuga ni athia kanitha akaruta harambe agateithiria gwaka makanitha Raila okari ambagiria kuhura akiugaga ati kanitha itigakwo ucio tiguo turenda nio kiatwire ni ndigwaka ni undu wa ABCD ni ngwika nona Raila ndari ahura kanitha aya ukiongerera hau na kuratuika we murari kuria Gatanga na handu ha kwendia cera ati murarugamire muroiga ino ni meitu ikambiri engi ni meitu mitheri na kuga uhoro wigie handout tuju aratwirire bottom up niki reke tutige gweta kamera-ini reke njuge atiriri first Raila ndari agwithia kanitha Raila ni akite kanitha nyingi muno na Raila kanitha reke ngwire kanitha no kanitha ni andu kanitha ti nyumba waka nduri andu neme ugitongia nduri andu nimegwaka bara tubara tu twa kuingira automatically ona gwaka kanitha ti uru anathie harambe cia kanitha no to nginya ugika undu wike nigetha woneke tondu nie ni njui andu are mana twaru nginya thukuru ni Raila Moses Kuria mwene nginya we kuga no Raila ni augire ni Moses wacokire kuga Kajwang gutwarwo thukuru na kurihirwo niwe wacokire kuga ni andu ingi mana teithio personally no ndaugaga tutigage kuga wateithia mundu kira Ngai niwe we hau okay reke mundu thia kanitha ri ti mundu wa gukenia mundu ta mundu witikanite na maathani ma Ngai no uthie kanitha no maathani ma Ngai ndumoe guthie kanitha ni nyumba ugathie ukahuyuka maathani ma Ngai woi mai ugatharia ugeka maria mangi njurie bebe ciorire ku corruption iria ciothe Weston mukawa we mugunda-ine wa KAA we mundu wa kanitha ri woire atia hau na we mundu wa kanitha ni njui guthie kanitha na gwitikania na maathani moigite ndukaiye we na mugunda wene wakwa na waku na woyo njukijokerie mugunda wakwa umomoreke nyumba giaku agiko we mundu wa kanitha na witikania na maathani ma Ngai njokeria mugunda wakwa ni ndetia ta mu Kenya ni ndirenda mugunda wakwa first of all we mundu wa kanitha Ngai oigite twana tutu ni twakwa ndukana tunyarire tiaga ciahuragwo mwana munini ni kioi mundu wa kanitha we guthie kanitha na gwitikania na maathani ma Ngai na tigo mutira na mwana ri ni parking arauga parking yako ri nduka wikire ngari ciaku ni gwito kwa mubira wewe mundu wa kanitha ni we mwana ni playfu ni takana ni takanyau karia kanini karuga kundu guothe wenda kanyau kau ugaikie cuba-ini no haha thiini nyoni agacuba gaka haha ogo niguo renda gwika kana you know mundu wa kanitha na gwitikania na maathani ma Ngai ni macio ni maundu meri Ruto guthie kanitha it does not matter gufuata maathani ma Ngai it matters nikio Ngai oigire ati ti othe maugaga Ngai makona ikenero koguo ikenero ria Ruto niki kunyarira andu akihithaga na Biblia that is the question ingiuria tiga gutinda ugikuwa Biblia muragi atirira nende na Biblia haha thimu-ini na ndikuaga ibuku koguo ingihingura thimu uguo kanitha-ini mundu ni akuga mundu ni thimu-ini ari na igio ndi Biblia Eric andu makoro makiuria atiriri agiguru mundu wena giko giki giothe eri aregaga gukinyukirio ikinya ringi ria kiwatho niki ona tari kithia na baina ni aritie ni my opportunity you see Ruto uyu mana muita maundu maya mothe ri Weston yari kuo tu 2017 no yari ona Ruto
Weston yari kuo 2013 andå aya maraugo ati uri ena giko uri corrupt uri kiri kindu kia gitumakagia muno magibomu thirikari no 2013 tondu anyita Uhuru Kenyatta mbaru gutire mundu augire ati ena giko ati ena madoa ati ena Weston gwakirire gukira uyu ni mundu witu reke ndiki yakwa 10 ndimunengere yake ke 10 tuyoka 2017 twari na ithurano ichi age campaign agithiuruka Kenya ngima president witu agithie micemani 3 Ruto athiaga 5 tondu Ruto okiraga tene Uhuru akimujoini thaa 2 ugakoraga ni muriki umwe thaa imwe handu hindi yo ri ndari na Weston gutiari na thina no all of a sudden tondu ni arikia wira wake ri riu ni hau ni harokira ucio niguo rito witu mutwire atiriri mwaregire gutwira nwe ona gite kia deputy president ri no kia muingi gite kia deputy president githuranagwo otoragia president githurana maregire gutwira mutigathure timu ino niki tondu umwe wao ena matwake twakimwiraga ithu tutiamwirire ithu tutioigaga no ithu tutiigaga inywe muno mwageria gutwira no aria mararehe ara Mount Kenya rita riri nio twari nao 2017 na 2013 matiariria Maina wa Kamanda okay hau ni hotuma tukia atiriri andu aria ringi thaici manyitanite na Raila Odinga ni kwanza makuruta makigucania muno makiria na William Ruto iguru rigie indo cia muingi koguo riu hindi yo ya 2013 2017 matiari hamwe na Raila Odinga koguo Raila we ena kihoto gia kuga mundu ni ambe ekiona nona tondu we ndari ya support utongoria wao atanathie kuhuranira 2022 Raila Odinga ena moral authority ya kuga uguo no andu mamuthiurukiria Maina Kamanda Dennis Waweru Peter Kenneth acio matire na moral authority ya kuga ati uhoro wa Weston tondu yari ku nginya kiria arafu ni acoka twiro uhoro wa tear gas yana kuhurwo na tear gas wari undu unfortunate muno no reke ngwire uria my friend Ruto ndakuaga tear gas Ruto ndaikagia tear gas koguo kofiana nicekirio tear gas ire Ruto ndari involved in we koguo andu arahagio ni urie ri na niguo tuyuragio na ithini borithi Ruto wakimuingiria tear gas ni ate ni ndori atiriri tear gas ti undu ta mugunda wa parking mwendaga gutwareko mugunda wa ciana na ndakwira mwana ni ta kanyau ge kanini ni kendete guthaka riu enda ugaikia cuba-ine woe mugunda mugima na uga guthia kanitha uguo niguo kanitha guthiagwo mugwe guthie kanitha na gufuata maathani ma Ngai ni ona kabanjage guthie kanitha rikanari no tondu ni ndaciarirwo njui ndina wisdom ya kumenya uru na wega fuate maathani ma Ngai haya tugithii na mbere ringi ni turaiguire atongoria maraikuria mwena wa Murang'a ni mario horo wigi ati kambiri ingi ihurite mikora Waweru rauga ithu tutirenda kuheo mbia tutirenda kuheo turenda kuonio njira ya gwetha mbeca ici to turi andu erutiri wira hindi okuigwa miarito igithie na mbere marauga atiriri campaign itu iyurite mikora na acio manario guo nio masapotaga thirikari me namba emwe mikora idirago nayo no mikora taru ngithie ukore mukora haha nja agitua nyumba kana agibunja bengi yagio ni kudeal nayo ni thirikari to nio mena thirikari ri ni madeal na mikora ithu tutire na thina ndongira kudeal na mikora ithu twanyitagwo ni undu wake ni undu wa kururungana twatetaga ni undu wa IBC tugateta ni undu wa economy guthuka tugathie demonstration tukahurwo tutianyitagwo ni undu wa uici wa mbia na uhe example no wanyitirwo ni uici wa mbia aya ri na ni witikie niguo Gachagua anyitetwo ni undu wake ni undu wa mbia kura mbia itiramenya kure ciathire mbia ri ciathire ku guti mundu ranyitwo ni undu wa guthie bara maranyitwo ni undu wa economic plundering no anyita koguo ni mikora tondu mbia cirorira kuu ithu guti hindi twanyitagwo ni uguo ithu twathia bara tukanyitwo ni undu wa gukorwo public disturbance ndui tundu tunini twa 10,000 ukauma no haha ni turaigwa mundu hacura aranyitwo akaheana bodi ya milioni 12 ni hacura uriku wanariha 12 million cash money taheaje yo hacura wanariha 12 million ni uriku ni honjukite maundu ni meri Maina ni ndikwenda gutetera Gachagua kana mundu wothe wi igoti-ini uyitangitwo na ungumania tondu ungumania ri ukoragwo wi personal akoro mundu ni ayite kana ndaiyite ri aikoro ni ayite individual so ndikuga Gachagua ni ayite kana ndaiyite ni agwikiria kana uguthiura guthi igoti-ini undu ria ngwenda kuga ni atiriri ni kire gituma thirikari no rimwe twage kumewa serious ni akoro ni ta bara ya ungumania tuga ni weaponized bara ya ungumania na DCI niki corruption allegation icio taru for example si atuika Gachagua ni akite ri
nyingĩ ciacio itikia kana urege ciratuĩka ciekĩkire kuma 2013 nginya 20 ona tiakinya 2017 tondu kuratuĩka gwa happen rĩrĩa brother yake arĩ governor wa kũrĩa Nyeri kuma 2013 tamu yake arĩ kuma 2013 nginya 2017 no ndarĩkirie ũkarigwo atĩrĩrĩ kuma 2017 twathurana thirikari ĩno rĩ nginya rĩu ũguo twĩrorete mĩaka 5 DCI yarĩ okuo EACC yarĩ okuo nĩkĩ twetereire mĩaka 4-5 rĩu rĩrĩa Gachagua mataraiguana na thirikari ya muthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩrĩa aranyitwo icio nĩcio ciũria itumaga nginya mũndũ andũ a Kenya rĩ mage confidence kana mwĩhoko na bara ya ungumania bara ya ungumania nĩ tige gũtũmĩrwo ta gĩboko gĩa kũringa andũ arĩa mataretekania na na thirikari ako nĩ kũrũa na ungumania wekĩka mweri ũyũ nĩ ũndiro naguo mweri ũyũ nĩ tũtige gweterera next year rĩ rĩrĩa mũndũ ũrĩa ũra suspect ũgakorwo atekũiguana na thirikari rĩ ambie kũringa no nawe no akiri na mugaga no nginya ko mũndũ na wĩra mũiganu agĩkũrehera macira koguo agĩkorwo mũndũ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo cira wakorwo wĩna wĩra mũiganu tondũ ta ũyũ akiri na ugaga tarũ macira maingĩ marĩa maragũkorwo magĩthiĩ na mbere kana prosecutwo nĩ gũkorwo DPP nĩ okaga na ũira ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki kĩrĩa rĩ thirikari ina machinery cia gwĩka ũthuthuria investigation in the quickest time possible gũtirĩ kĩndũ thĩinĩ wa watho he kĩndũ twĩtaga reasonable time ku investigate cira na mĩaka 5 rĩ that's not reasonable time tondũ tũngĩgĩtwa angĩkorwo ũguo nĩguo tũgũkĩrũa na mbara ya ungumania rĩ tũtirĩkĩndiraga na macira mana thutha wa mĩaka gĩbaũ tondũ ũyũ twanina mĩaka 5 happen ũmũthĩ tũnine ũngĩ wa mĩaka 5 macira mana marĩ nina mĩaka gĩbaũ no nginya twĩkĩre mbara ĩno serious thutha wa mĩeri 6 kana 5 tũgakohe na mũndũ wĩ njera nĩgetha arĩa mareciragia gũkorwo me corrupt magetigĩra no ti kũnina mĩaka igana ũndũ wa mũico njĩre aya please Ruto ti agenda ethai agenda tarĩu ũngĩũria mũndũ ũyũ mũria atĩ nĩ wa NASA na wa ODM agenda yao kũrĩa Kenya nĩ ĩrĩkũ ndarĩ ekwambia gũ criticize bottom up no de kurehe agenda yao leke twabe tunyitirira nĩ gũkũnengera mwaro tũgĩcokereria twa ndagĩka ta 10 ũguo tũgĩcokereria nĩgetha tũrĩkie wa bottom up approach tũgacokereria koguo ngũrũe kũmenyithia ciĩgiĩ Farmhold Ventures Limited nĩ maragwĩtĩra Matu Town View British 50 na cio kilomita 5 kuma Matu Town thogora wa British nĩ 20 no wikie 50 icio ingĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 6 o kahora wĩ gwaku kwĩna maĩ na thitima British kuona nĩ ithondeketwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ĩgĩkĩrwo kĩhingo marahana discount kuna rwa marariha cash na rwa marariha gikundi na maratwara ndu kuona broti muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi hatari na marehi ni ndu uhoro makiria macere kule Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank no mahurire thimu kugerera 0704 554433 kana 0703 554433 0703 554433 Farmhold Ventures Limited guiding you to own arandia na ona nigetha wigwatire broti ya 50 thogora nĩ 2020 tugicokereria ngukorwo gikunengereria kimanjika gĩa ciringi 60 na ihenya koguo thina mbere kugeria menyeka waku nĩ tondu kanya gaka no ko winako nigetha 60 korwo giciona thie thini wa thimo-ini yaku M-Pesa pay bill number 448249 448249 account ni marege kiugo jaza tumigana rimwe 60 wigwatire tugicokereria thini wa ithaa rĩrĩ 448249 account ni mjazo tumigana rimwe wihotanire kimanjika gĩa ciringi 60 wakiri nyamu no turathie na mbere kwarania nake ũndũ ũmwe na Eric nĩ muteti na othe no ateti twarie horo wĩgiĩ ũteti tuma cego kumio tucokererie Urerorera Kameme TV. Once again ni kwa hisani ya Tatua Tatu, na kwa hisani yako wewe kucheza Tatua Tatu kila wakati ambapo unacheza kuna asilimia fulani ambayo inakuja kusaidia. Siku ya leo kuna shule ya Dr. Agre ambao watakuwa wanapata modern kitchen. Hebu kama ucheki mambo makubwa jamani. Hii sasa hii hapa ni store. Vyakula vikija vinatulia hapa. Hapa sasa ndio mambo yanafanyika sasa. Tayari inasikia something nice inaiva. Chakula ikiiva inachukuliwa pole pole inapelekwa katika hii hall ambayo imeshikana na state of the art kitchen. Yote haya ni kwa hisani ya CDF ya Starehe ikishirikiana na Tatua Tatu. Nĩ ũkoretwo ũgĩcaria mũgũnda ũkeyũria nĩ kũ ũngĩona na thogora mwega ndũkarĩo nĩ mũtwe rĩngĩ
ni undu Ginland Housing Development Company marakohe offer ukagura na thogora utangĩcirĩria. Buroti cia mwena wa Kilimambogo ndagĩka 20 tu kuma Thika Town rĩu ciũrĩtwo ithanwa ũkĩenderio kwambĩrĩria ngirigana rĩa 50. Mwena wa Gĩkumari o hakuhĩ na Kamakis ũrenderio na thogora wa ngirigana ya 60 peke yake. Haha Rwambũri kilomita 8 kuma Limuru Town ukaheo offer ya 430. Ukamituki ndũgatigĩrĩrwo tondũ offer ĩno nĩ ya thikũ 10 tu kũrĩ andũ a mbere 20 arĩa mekũgũra cash. Kwĩgwatĩra offer ĩno hũra thimũ kana ũcera wabici Githurai 44 igũrũ wa Lexo Petrol Station Millennium Building. No ũcera wabici to Thika Victory Plaza ghorofa ya kana room 408 Ginland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Watch Africa rise in the land of the rising sun. It's the first time in Olympic history. She is the world champion. Watch the rise at Tokyo 2020 on 8 dedicated channels on SuperSport, your world of champions. Get connected with DSTV. Mosiro ni sehemu moja kafu kabisa. Maji haipatikani kwa urahisi na mashule ni chache na barabara ni mbovu. Pia tunafunga shule mapema kwa sababu ya kutokuwa na maji. Tulipo hapa ni sehemu inajulikana kama Mosiro Dispensary. Tunapozungumza pia tumeleta sanitizers kadhaa na pia tumeleta sabuni na pia zile dispensers. Angalau watu hapa wanapata nafasi ya kuosha mikono, wanapata nafasi ya kuwa na maji. Shukran sana kwako. Endelea kucheza tatua tatu. Kumbuka ni rahisi kama 1 2 3. Tatua tatu asholeng. Na wiki jolo ala tatua tatu asholeng. Tatua tatu asholeng. Getting GoTV was the best decision James has ever made. See, finding a good place to watch football was never easy, but it was costly. Until one day, James discovered something big. Now he can finally enjoy the perks of home ground advantage. Get home ground advantage when you get GoTV. Ronaldo! Get and stay connected to GoTV to enjoy the world's biggest leagues and cup competitions this football season. GoTV. Love it. Ehihi no ende mwana waku ogere uge mathomo-ini ma mathabu. Apply this water to 2 villages. Village A and of course Village B. We take the amount of water that is going to Village A and the amount of water that is going to Village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. Nitagana idwe omuthenya wa Jumamothi ciada thaa 3 cia rucini. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building a child's future. Yes, thengio muno makiria ni twagicokereria turagithie na mbere na guteretanga turamurika maundu matiganite maria marakorirwo magikihanika muthenya wa ira kuria mwena wa Gatanga gikaro kiria Raila Odinga harakoretwo agitweta mugeni wa giteo. Turathi na mbere na kwarania na Eric Ragalo noyo ni muteti no wa mwena wa ODM. Ni mundu wa baba. Okay, twena Boniface Nyabo nake ni wakiri nake no muteti turathi na mbere kumurika maundu matiganite maria makoretwo magithie na mbere gukihanika no mbere nene ngumenyithia cige Ginland Housing Development Company Limited maragwitira broti cia Kilimambogo iria magwithitie thogora na njira nene. Broti cia 50 by 100 ni kwambiriria 150 mwena wa Gĩkumari ni kore hakuhi na Kamakis ni kwambiriria 190 Limuru Mutara kwa Rwambũri ni 450. Broti ici ciothe cikundu kwina mai na thitima na varani njega muno makiria. Ginland ni manyitanite na bengi ya Equity guthorekera mubango wa kurihaga o kahora kuma 8,000 oro mweri gwa itena ria miaka 3 kuringana uria kwiyaria na warikia unengererio title arania na umuthi kwitukira 0742
819000 0742 819000 kana 0724 252828 0724 252828 wavisha sheko ya Thika Victory Plaza 4th floor room number 48 kana githro kia 44 hari guru Alexo petrol station Millennium Building Jinland Housing Development Company Limited where plot are affordable girigana rĩa 50 tu eyo broti haya tugithie na mbere tukorwo tugikimurika maundu mangire guko gikunegereria ngiri itanyiheire ngiri 60 gwa kahinda gatakire coho ngiri 60 uthie na mbere na gukorwo ugikigeria munyaka waku turathie na mbere na gwiteretanga na mundu wetwa Eric na wakiri na turamurika maundu meria marakwirwo magikiyumiria kuria mwena wa Gataga na shege jaza nego kunegereria ni shiringi ngiri 60 pay bill 448249 jaza igana rimwe nego kune shiringi ngiri 60 kahinda gatari so no brene ngoro ngikumenyithia uthie na mbere na kugeria munyaka waku coke wige thimo yaku hakuhe nawe ni tondu we no gukorwo ukinegererio besha icio thie thimo-ine yaku na nigetha ukorwo kigeria munyaka waku ni tondu ni muhotani urethwo kwa ihinda riri na warikia gwika uguo warikia gucagura warikia kuiga thimo yaku no mige loud and clear handwa ukwena network no ukorwo kimenya wathaka na njire hana atia no mbere neneri ngoro gikumenyithia ciĩgie Edinburgh College of Medical and Health Science Animal Health Business and Technical Studies one thukuru wa kiriu na wikuria Murang'a town Edinburgh College wikundu kwega kuhoreru gwa guthomera mena library na lab cia kiriu na hostels ciekuo ihinda riri Edinburgh College ni manirire intake ya June hari course cia diploma na certificate and cio clinical medicine and surgery and diploma in nursing hena medical laboratory science and hospitality management tourism travel and business studies journalism and media studies hena hairdressing and beauty fashion and interior design aviation twali wa kiria okay na igenyige diploma thini wa health science na vatara discipline course cia vatara C- certificate and discipline course cia mokori wina D gucoka na thiri ugiga kothio yothe ngwiraga gutira makania wagire ki A B ona okorwo rai na D ugiga kothio riko na gukinyia haria wendaga ukorwo githie intake nirathi na mbere macerere kana omaririe kwitukira 0711 607 607 0711 607 607 kana omacerere kuria town ya Murang'a kungethanira na Murang'a University intake no iragithie na mbere koguo wihikahike na nigetha mwana waku akorwo akioya kothi iria turiterirĩirie Edinburgh College breaking barriers tukiuma kuria town ya Murang'a gwaitanga reke tugicokereria guku studio tuthie na mbere na gukiaraniria iguru rigie maundu megie uteti uri thite na mbere na kunyita thinga no tobe tunene mbeca kuhitukira 44 athie M-Pesa ine pay bill number 448249 jaza igana rimwe muhotani haya uyaletwo Jane Jerry na bage kariye na 646 Jerry kwa rotia Jenny we mwega baba muda we mwena uriko Kirinyaga ko Kirinyaga mwana wa Barisho ni haya ni atia wikaga ko akutera barua turiko Twanguo, twanyumba. Ni. Nikugeretie jaza. Nikugeretie jaza. Ni. Weka atia hihi. Ndekera foto. Nandikanĩiro. Ngeria kuririkana tondu. Ndekera foto. 48. 24/9. Okay. Aya, riu ri wetu turakira kunengera 60 rucini rwa muthi. Aha. Niko gikena muno. Karibu sana. Sithie kuria Barisho. Uga ni Barisho? Ndi Barisho Kirinyaga. Barisho Kirinyaga. Ni ati ukwenda gwika na mbeca icio? Ni ati hihi ungienda gwika na mbia icio? Ndikuiga ka business. O ka biashara hii? Ni. Sawa, thank you. Ni gutumira mbeca icio ndagika itare kura thini wa thimu-ini yaku Ngukena muno. Karibu sana. Ni. Aya, thank you. Ucio ni Jerry ari kure mwena wa Barisho.
Kirinyaga na niwe wehotanira ngiri 60 thie na mbere twatigia ngiri 100 riri munyaka waku enda kwa simu basi. Oh yes, mutire na manifesto niguo wakirie uga wira wanyu no kuga mundu uria manifesto yanyu ni riko Eric by the way tamuthikiriria wega riu. Manifesto itu ni very clear. Jenga Kenya, tujijenge. Jenga Kenya ni kuga atiriri tuthie thirikari tuthondeke policy ciguthondeka maundu megucokia mbia mihuko-ini. Agenda cia mugathe Uhuru Kenyatta ciari agenda cigana tukirikiria. Ya mbere yari production. Tuthondeke Kenya in a way SME ne ikuongererwo mbia na ne ikukona mbia. SME ne business community nini kana medium. Kwina iganda nene ta Chandaria, kwina iria nini. Na icio nicio nyingi. Mungi mathondekera uria mangiona mbia, Juakari mone mbia, utongo ucio uthia nginya kuria thi. Kuu thi kuria marathi koya andu. Oguo no guo guthiaga. Koguo tigana na indo cia China iria iraingira Kenya. Ira mu Kenya no athondeke toothpick yake, no athondeke kibiriti, no athondeke toilet paper. Onoko ni irathondekwo ni nyingi ni iria imanja. Nyanya ciumaga ku o China tondu China niyo biggest producer ya nyanya. Thie urimi-ine kuria urimi nyanya na indo icio ingi. Murimi angitongare guti mundu maundu macio ni mekirirwo ni thirikari iria ikuo ni tondu oga ni ituge inya cia mutongoria wa bururi niki urona gitumite maundu macio ma gukorwo makinyaneire kwa ihinda riri ni atia ni undu uriku ucio mweru mungirehe utari kuo kwa ihinda riri. Undu uria tungirehe ri ni kunyihia kindu gitagwo bureaucracy. Andu ingi gukorwo mena mahinya o mundu ni aranania hinya wake na uici. Nguheana example ya mbembe. Mbembe ni twendaga kurima mbembe tukioya Ngarana Kuraru mugunda munene tukiuga ni tukurima mbembe na tugitumira mbia nyingi no mbembe iria ciokire ona gutingiakinyire kuota ya mbia iria twokire ati au no turoiga uici gutwara mbia kuria gutagire. Fertilizer ri yari thumu moru, thumu urareho handu ha irio cianyu nenehe ne kuhinja irahinja na gukua ukerwo thumu uyo na wari moru gukira na standard. Koguo ti ati maundu mateketwo ni maundu maya mokire gwikwo ni aya meguku ona ndikuhenania ni ariku tondu onio mari na ngirigaca nuona na riu ni maroka tondu riu matingenda kwariria mbembe na mariria icio ingi maroka kwira mundu munini ate bottom up ndingi waki utangithondeka infrastructure icio cigutuma mundu ucio munini one mbia. Ni infrastructure guthondeka tiga kunengera mundu mbia muonie no wone mbia. Kibaki oka ekire atia tondu gutiandikanagwo okire akihingura SME akihingura mabengi andu makiambi kuoya mbia andu makiambi gwika biashara. Ni ndandikirwo ni Kibaki 2007 nona gukinya 2009 gitigana na thirikari ikinya 2010 tondu ndenda guthie siasa wakeri tondu ndonaga no hote gwika ate biashara ciakwa ndire ndacoka thirikari nginya riu ni undu wake tondu kuma hindi o nenda cokire gwika atia gwika biashara yakwa na igithii wega na angikorwo ni hindi no ndingirahotire ni undu wake handu ha guthondeka ri twathire kungania gwicokereria muhuko umwe na inde Kibaki ndungiaiguire mundu umwe ni athie na bilioni 12 nona no riu he mundu umwe no athie na bilioni 12 mbia ciraneanwo bara-ini ri ciaumire ku na muthuri uyu turamenya wega twari nake 207 nona ndari na mbia icio cia kuneana athie 2013 ri nginya thaa ici ri ni kwaruta mbia icio twari nake tutikuhenania na ndari na mbia icio twaikaraga nake oguo no thaa ici aruta mbia icio ku kujipanga atia kariwe Ngai na ugaga ati ni ahoyaga Ngai kariwe hoyaga gukira ithui na niko ndaiga kanitha uria athia ni ndingithi atiri wakiri toni njui ni kuongerera uria Eric akorwa akiuga na ucoke wongerere atiriri guka kwa Raila muthenya wa ira thiini wa Mount Kenya ni ona ta gukwa gukinainia mirugamo itiganite ya kiuteti thiini wa Central muno makiria thaa ici andu ni eri ni deputy na Raila Odinga. Mbere ya njukite point yaku ngwenda gukonfirmira kindu kimwe wamwira akuhe agenda na manifesto yao nona ndangirikia manifesto yao atagwetete Ruto ndangirikia manifesto yao atagwetete bottom up iyo irakwira atia andu aya ni hatukanire arafu
Oguo arageria gutariria na njira nyingi akiuga mundu uyu biashara ethi areherwo bia. In short, arageria ku explain na marito mangi no kiria arageria ku avoid no rito ritagwo bottom up. No uria kiria aratariria ni bottom up actually. Tora ruga bire ho machinani na ni atu support ruga ntuko toni atuika mubunge waru ina turamuhiciwe. Dinauga bire ho machinani. Ndoiga infrastructure thondekwo agriculture nigetha mundu munini agetongia mwene. Mundu ni mundu mwega nitukumwira. Goria wheelbarrow iteithagia atia? Wheelbarrow iteithagia atia? Ndenda uhe wheelbarrow iyo niyo riu ndenda. Arĩmi acio rauga ati ni wenda ma support ori marutaga product ciao migunda na wheelbarrow. Ungioka na guku uguo gikomba na kuria kungiri ni andu ingi muno manereria wea ciao na igwa. Anyway nguga atiriri icera ria former prime minister Mr. Raila Odinga kuria Mount Kenya ndikuona tariko inainia gutiri ituika ria gukorwo ri hau uguo ni egubatara oke maita maingi no toria tugire oke na agenda energy ici maratumira kuhura mwena uria ungi a Eriki na Baba ri ni matumire energy icio kwendia sera yao ndio ni mekugurika no akorwo kiria mutindo ni uyu ni hegukorwo na hinya. Aya, thank you. Tutikuhota guthii na mbere tondu wa mahinda. Eric, thank you muno makiria wakiri nyamo no wega muno makiria ndramenya Mankush arugwa kuga ni ithi dikwiritwo ni thaa igiri kai gurathi atia nigetha non-seas makorwo makiingira na Mankush na nigetha makorwo magitwarithia na mbere wangi ngatho cia munye tondu wa mawoni maku mothe twambe turuga kana tukiye aturuga mwena uria gwiraga ni cenjegio muikirie na nigetha non-seas akorwo nake agikiingira nigetha owerere mwaro makorwo magitutereba mena Mankush kana Pastor Mankush ngatho cia mwanya. Thank you.